Ũngĩmuona akuĩte ikũnia rĩrĩ na agĩcũkũra mabuba agĩetha irio, ndũngĩmũhanania na mũgambo wake. Laban Njoroge, ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩake rĩa ũini ta L and N, ti kwenda endire gũtuĩka cũkũra, no nĩ thĩna ũrĩa areretwo naguo, akiuma kwao Moro na mũgithi o nginya gũkũ mũciĩ wa Nairobi gwetha mũtũrĩre mwega. Bamĩrĩ itũ rĩ, o aingĩ me Moro, nĩ tuonanaga nao no in fact niĩ kuonana nao ndonanire nao round ĩyo ndarĩ na kũu Moro. Yeah, sister yakwa, kwĩna sister akwa atatũ, kwĩna brother yakwa, yeah, baba, baba nowe tu wambire kwĩjitenga biũ, kwĩyeheria na ithuĩ rĩu. Agĩtuĩka we nĩ ethere. Irĩma-inĩ rĩrĩ rungu rwa ndaraca ĩno nĩho L&N akomaga na arata ake, agacoka agokĩra rĩrĩa marateire nyina agathiĩ kũrogota macuba. Mwanake ũyũ nĩacemanĩtie na mathĩna maingĩ ma mũtũrĩre, ũmwe wamo arĩ kũmenya rĩrĩa aciarirwo ona kana mĩaka yake. Ndingĩahotire kũmenya mĩaka yakwa wega, but nĩ ndathire ndathire gwĩ cibũ ngĩmwĩra story yakwa, cibũ wa Majengo. Ndamũhe story yakwa rĩ, akĩnjĩ ndaheirwo marũa fulani nĩ registrar, akĩnjĩra enda Mbagathi upe daktari barua atakufanyia age assessment. Age assessment ndathi ndathimwo mĩaka rĩ, makiuga ndĩna mĩaka 25, akĩandĩka hau. Oho L&N nĩekorete acemanĩtie na guoko kwa watho nĩ ũndũ wa ũici kũrĩa ohirwo kwa ihinda rĩa mĩaka 3 na mahĩtia arauga aigĩrĩirwo nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ cũkũra. Twaigĩrĩirwo nĩ twaiya, robbery with violence, tũgĩcira tũkĩrekio nĩ section 215 of benefit of doubt, which hĩndĩ ĩyo rĩu kwarĩ 2013 August. Ndaikarire thĩiniĩ Nairobi Industrial Area remand mĩaka ĩigana? Mĩaka 3. Yeah. Tũciraga o after 2 months tũgathiĩ tũgacira, after 2 months tũgathiĩ tũgacira. O tũgĩthiĩ na mbere na interview, ũmwe wa arĩa maheaga anake aya irio arahĩtũkĩra haha, na gĩkeno kĩa anake aya nĩ kĩroneka thithi-inĩ wao. I feel bad for them because nobody don't care of them. If somebody care of them, this kid is not like this. And everybody has a kids, and they also human. Gũkũ taũni ti kwega, ta rora ũtukũ rĩ, no tũgucirie bangi, thigara, kana tũhoe andũ a university njohi, nĩgetha tũhote gũkoma harĩa igũrũ, mũndũ ndakaigue heho, sababu tũtiũĩ kana nĩ tũkũrĩa, tũtiũĩ kana nĩ tũrĩrĩa, tũtiũĩ kana nĩ tũrĩnyua, ithuĩ twetereire gĩthaa gĩkinye mũndũ aigua toro aice hau akome. Ona onete mathĩna maya mothe, he ũndũ ũtatũmaga ate mwĩhoko: ũini. On my way kucheki nyuma sini mahawkers na mabrokers wanazushiana na manjoka, teargas ilinuka, raia walitoroka, wengine walianguka hadi kuvunjika, nilistuka rodi nikavuka. Kũringana nake, ũini nĩguo ngoro yake, na tiga ndawa cia kũrebia, ũini nĩ ũhorohagia ngoro yake. All in a mission to make our nation, any situation, no separation, more meditation, big cooperation. Aciarirwo na kĩheo kĩa ũini kĩrĩa athiĩte na mbere na kuonjorithia arĩ na mwĩhoko atĩ nĩkĩo gĩkamũruta thĩna-inĩ ũyũ. Tũmetaga cũkũra, tũkamanyarara, ona tũtiendaga kũmona, no aingĩ aitũ mangĩrwo maine ũrĩa maraina tũtingĩhota. Maugĩte ona makoma heho-inĩ ona mararĩra nĩ mekuonjorithia taranda ciao. Changamoto na msaada ningepata. Andũ aingĩ maneyumĩria na makamwĩrĩra ũteithio, na angĩ makauga nĩ mekũmũteithia, no nĩ tũrĩa nĩme tondũ mũico wa ũhoro meteithagia makĩhũthĩra taranda yake makamũtiga arĩ o bara. So far nyinĩte nyĩmbo 5 na nyĩmbo iria hetwo nĩ nyĩmbo 3, icio ingĩ 2 rĩ, ma nĩ maregete nacio ma producer mau tondũ nĩ marĩkĩtie kũmenya cũkũra ndarĩ na mũndũ ũngĩmũbuatĩrĩra, kana cũkũra ndarĩ na mbia na cũkũra ndarĩ na say. Na tondũ yũmbũkaga na kĩrĩa emeretie, nyĩmbo icio 3 nĩcio enacio flash disk-inĩ etereire ũteithio. Hena tũrendio twĩkĩraga tũkaina gũkũ taũni, tũkaheo ta food, tũkaheo ta mbeca ũguo 100, 200 tũkarĩa. Laban rĩu arutĩte nyĩmbo ithatũ mena Shukura angĩ arata ake arĩa moĩkaine ta Pharmacy na Red Bull. Nyĩmbo ici cina ndũmĩrĩri ya maũndũ marĩa marahanĩka gũkũ bũrũri-inĩ kana mĩtũrĩre-inĩ yao. Laban ena mũbango wa gũteithia Shukura arĩa makoragwo nao haha irĩma-inĩ. Cironcio no cikorwo rĩu nĩ CD ĩngĩendio na nyanjie gũteithĩka nĩgetha from there nani ndeithie acio angĩ tondũ ndingiuma ndĩ wika nĩ nguma na group ta rĩngĩ ya dancing acrobatic. Laban Njoroge kana L&N atũire na mwĩhoko atĩ gũtirĩ ũtakĩaga na mũtũrĩre wake nĩ ũrĩgarũrũka mũthenya ũmwe wa mĩthenya one mũndũ wa kũmũteithia kũruta nyĩmbo ciake o hamwe na video ciacio nĩguo aume kĩgiĩko-inĩ kĩa mũtũrĩre-inĩ wa barabara na kwambia mũtũrĩre mwerũ ũrĩa atũire erirĩte. Muthoni wa Mukiri ngĩribotera Inooro TV. Blessed one is a blessed tune. You don't know your boy LNN, aka Supercat, aka Chaiwa. Chilling Inooro. Eyo, gũkũ nĩkuo gwitũ.